hatire uigithia na hatire insurance. Atiriri muturire ni kwibanga kana ubango na riu ngweka atia? Ni hinde rĩa gũkinyanĩria mũbangĩre mwega wa mbeca. Iga mũthithũ, onjorithia na wĩgĩre na mwĩgitio na Old Mutual. Cerera oldmutual.co.ke kana wandĩke SMS na kiugo signs kũrĩ 22801. Yatiriri ni ukwenda kweherera pressure cia muturire. Pressure igakuhe githina nginyo kamaka. Ta imagine kundu kuhoreru kwina riera rega, nyoni kugamba, miti ya unduire. Guku ni kundu gwitagwo Ridge Cabin Resort. Tutigicemania rucini tukihagaria ubanyama na mangĩ maingĩ. Jomo wa Nyathira ni kuihuria na Jomo wa Nyathira ni ithaa rĩa mbere tukiihuria ni tuihurie. Inooro FM kuihuria chini sawa ni tuihurie rwagweso tharo tikereruo mugunda wakora mwari wa maitu wambagiriria na rutere na mugiti na kiagagaro haromenya nyoguo iwacogora thĩ nĩ kwĩhũthĩra gatuĩkire wanyina na ndumai tũgĩtuĩka andũ gakinya tene na cukuru mũtire thitimai ngakĩrigwo mũthomaganaki ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ overtime na ciari matirĩ mamenyithio ririkana wĩbomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru nĩ mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkagwo ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũhiũragio ũhoro ta kĩbĩri ũhoro nũmatagatairia menyothia gatarũguo mũtigagwo na nakĩa kambũi ũtũthenagia atĩ nĩũheigwo ihera na twatuĩria tukona yera rĩrĩa ũrutaga nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene wakawa mbere kwarĩ mwĩhokoi atĩ wahota gũgĩthoma nginyona baba kendia ciaci twĩna kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici tingĩonekie irabota ndũma cia mwanake ĩhono gĩkĩra kuonjerie na tũgũrũ tũrĩ kũigua maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ kairie ciothe irakũigia ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga
ngima na imanya ndo waku Matora torea ngima na imanya ndo waku Tugekera gaku iraka Anjane kwa thome Tugekera gaku iraka Anjane kwa thome Wa maito Asante wega. Good one. How are you doing? Alright, kuma kwirigana gakihoka wewe na thayo mwingi muno makiria. Gakihoka kwanyu kwina thayo kwenu kwema. Pia kwetu kwema. Nashukuru Mola. Ayo kiri muthenya wa Jumatatu Monday. Hello Monday. Gakihoka wewe weekend ya kwira kire fiti mambo akuothe. Andu akuothe maundu maku kure wothe rutaga wira. Gakihoka wewe na thayo. Ero ni Madaraka Day gutire na happy. Tugataga jira gutire happy. It's a Madaraka Day. Na rio the Makili Live mwena wa Facebook page ya Inoro FM. How you doing? Yeri ya kwa ni jumwanya dhida doka nikata tuihudia tuihamwe ni nawe. Happy new month. Kwa ditheri ya maodo mega mweri wetandatu na maodo mothe makoma kiagirire ari aho the okire biashara ya kwiro higoka wira waku rwagira turogia besha shigire modo kwenda mathire mane maingihire muno Jehova atikiro rutagaja mwena wa kuri gwitwo methaini yato ya mohoro twina mundu ugwitwo mundu Sam Njuguna twagithii hare hangi mwena wa digital kana live rora tutwara live ni mundu gwitwo God on the Voice. Asante sana naye muthikiria kinyite mwaro mwena ucio ngi wa studio C. Asante wega kama kawaida kama dawa nigenagarira turaraniria na tukira na welcome jitagwa jamo anya thira tafuranira ihotanire muno makiria tafurana number 1 tafurana ya Koihoria yene torira maundu maingi muno makiria umuthi Madaraka Day umuthi mutongoria wa buri arohukira tene kule mwena wa Wajia na gikinya thaa 5 ni akurikitie speech taki maneno mingi pada wena rio tutikahenerio oi ngai tuiguire tha yegi ukira thaa 3 ni ngorire maundu magithie na mbere nakora speech igithie na mbere by saa 3 kila kitu ilikuwa set ilikuwa naenda wapi by the way mako busy nehu tutaira tukiandikiro ithui thaa 8 ketukendeka ni 20. Hello welcome jambo Abe Madaraka Day. Ati hatire na happy no Madaraka Day theri. Ucio no akigogo-ini tetu nyire Jomo. Thank you akigogo-ini bitu. Wira karibu sana na nyambe ngwandithirie Madaraka Day twambiririe wiki njega haha. Ati ndutagaje munene. Wetira HSC OGW. Asante sana wakigogo-ini hutire happy. Kuna happy. Majishire live mwena wa Facebook page. Ebe mitabule Shiko Kiuna. How are you doing on mash we hamwe. Muno gwetuo God keep shadi tu hamwe muno Shiko Kiuna. Enda kuona ororenga na Freddy Ribon na chindela Makili Live. Haya muno gwetuo Devi wa Dagana kikiri mitabo ini Kivu the Painter wa Murera. Ajaje mutusonge nayo hadi tamati. Halo ino jambo. Mudo anyabira. Oneho. Wana te muthuri. Toguo. Thegio nige toke ide goko mona mairu ithathatũ Bahati Nakuru County. Welcome. Omothe turauga Madaraka Day gutire na happy. Happy hakuna. Wetia kugwatanya moyo tugukora ku studio ĩ. Na tuge Mr Speaker sa. Oneho ndigegeria ndadi. Tukageria muthuri akegwetera mundu gwetwo HSC ndaitari mburindi wa Kang'ara. Asante baba yangu. Maina maguru na thũ ya ngomari. Yes. Mokio ha no nayo kigena ihinda rĩega na wiki njega muthuri. Toguo nawe.
Asante. Hakuna hape huku, hakuna hape hata kidogo. Thimu ingĩ mwone simu ingine moja peke yake. Tuko tugithie na mbere orogo. Au sio? Haya, mejeshi mundu gitwo hai njomo uyu ni ndi haha mucie. Giria miaga. Ni ndira uru no thayo mwigi muno makiria. Ucio mundu gitwo Margaret akiri kuria mwena wa Kamwa Urajoro. Philip Jogo, thank you so much. Jatu hamu muno makiria. Wadura ekagema asante wega. Halo ina jambo. Manane. Sio tutigeiwa na mmoja wao mmoja. Nitokwalia. Ala 14 twende kazi. Ogoethana. Maheri matheri. Under 14 kita mpya. Studio 56. Igwetuma pese na tuavana. Ningetu olimo. Taturi atohena nagione a Kenya. Karimbu Kenya. Ituma heni tore thakameine. Na mahende-ine. Netugwethana. Ningogwethawe. Acio ni maheni mutingiethana. Na guchochana. Yongegathie gwika interview handu. Na gwetha wira. Igwetherwo ni tugukurira. Tutige namba. Acio ni maheni ndungiurirwo. No kuigwo iguru. Nitugwethana. Ningugwethawe. Acio ni maheni mutingiethana. No guchochana. Joy Pamasaria Ningugwetha Yungihurira mwendo waku mwire Ni umumbisete Igwe akwira ona ni maendia Tumbisete muno Acio ni maheni ona roria giki Kiahura niki Nitugwethana Ningugwethawe Acio ni maheni mutingiethana Na guchochana Victor Savea Machinery Na heka mugunda ke no ningugwetha Customer ngigoka wira-ini waku Muthogorane Marema nombe yakwirerekethie Ningoka rucio Acio ni maheni ucio ndagacoka Na ndukamwona Nitugwethana Ningugwethawe Acio ni maheni mutingiethana Na guchochana Yungikahurira murata waku Muterigaine Akwire ona nyuma ngurire Wira waingiha Acio ni maheni ona ndaririka Naga ni utuire Nitugwethana Ningugwethawe Acio ni maheni mutingiethana Na guchochana Njoro wakawa kware Na wire mukristi original ningumwetha Yungigasemania na mundu tuire Na thire waku Akwire ona niwe gatosemania Ningugwethaga Acio ni maheni ona roria giki Kianyuma naku Nitugwethana Ningugwethawe Acio ni maheni mutingiethana Na guchochana Githenya wa Kamune Na mathuothiru Nitugwethana Yungikera murata gukombe Engirigire Akwire ndakorwo ndatuma mucii Ungira igiteira Acio ni maheni ungira mwiritea Ngira igitea uguo Nitugwethana Ningugwethawe Acio ni maheni mutingiethana Na guchochana DNC nia Tareke hanini nigukuhurira Muriithi wa kwero Ningugwetha Nitugwethana Shauri ya under 14 Kita mpya Aya
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana. Mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria, gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria. Jomo wa Nyahĩra nĩ kũihũria na Jomo wa Nyahĩra. Agĩcoka kĩũmbandũ nowe baby akũmbire mũthenya waku special. Ndarora tũmaitho twaku, ndarora ga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yakwe gatuma tuma, na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ. No nyũmba ngĩakwo nĩ Jehova, yo nyũmba nĩrũgamaga. Okahora reke Ngai atwakĩre no. Okahora I just wanna let you know baby, wewe wakwa na niende waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Wewe wakwa na niende waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Nĩ kũihũria na Jomo wa Nyahĩra. Hakuna kama wewe.
Santa Vega, thank you. Jitago Ari Prince. Ariboro hore mu keria tukisonga nayo hadi tamati tukinyiria megani ithanyanya ketugide kamirongo itatu na igiri goko cagurite ni shesheni akuwe na mucieni wa tuginotana aya na turathira vile tiaga ni Madaraka Day no gutire na happy aya urajira jambo mora Manchester fiti tena sana nimekupata pata jaje mtu hamwe muno wega tujamo kwani Joy alienda wapi? Joy hata sijui mahali Joy alinenda. I don't know. Njamo tiunda usiribudu gitu faile kimana ya show iko fiti tena sana. Njamo chukua simu zangu tuongee. Sawa basi kuja nayo. Halo ino jambo we usio kwa higa hilo hamna ne usio kena ile ado kena ile unawakeria njamo nakupata vizuri tena sana. Usio mbudu gitu John Kitema kijaje moto hamwe wega tabega mena mbudu gitu bio na kubudu gitu Kiruki meale ha Mwangi geithiria mundu gwetwa Mwangi muno makaria mugaithia muno Mwangi jana ametuweka mzuri sana Mwangi ira retwa igwa wega tumefurahia Mwangi thina mbere na guoko oro kuo geithiria ha mundu gwetwa Bayo ni chairman wa Kaka Travelers nafahamu nini Kiruki Kiro. Asante sana baba yangu, kazi mzuri ulioifanya turadete ya girani. Haya jambo halo Inoro. Jambo vipi? How are you? Ni David, na wewe uko aje? Jamaa hutilia la mudogo tu kufai. Mudogo tu SP cheke, tu kufai. Safi. Twende naye. Konyoe. SP cheke. Konyoe. Kaire tukarea takweraga ndathie kurora Nyeri kaire tugothakara kumbuo wega netugonotere awandaragiria kuvaire riu gwakwa ni kanyanga toreyo kienda guka mwena mwene nosario ki wako ngethagia nake nenyumete ligi iyo ndi muthuri na movie demwedo geruto na kamfuti keino kakora nunga kwa mahuti kufaire riu wako ni kanyanga torerio kedago kakwe na mwene nosario ke wako ngethagia nake nenyumete ligi iyo ndi muthuri Jose Tonito Keideria Toto Kairetu gaito Yaka meike aga kerugira Tago komago getia onda kafe Nore ugo kwandera koraiyete Kengera nego tugo na konanio Ufa iwere ugo kwandeka nyanga Nore yoke dago kakwe na mwene Nosario ke wako ngethagia nake nenyumete ligi iyo ndi muthuri MC JC Keiweria Dayo Wadite Kiona soswa ke madha ugatuka Elete kinyangari ya geduka Atumia ratake na tatanduta Magerengu wa menyo ndana kunga Ufa iwe riu wako ni kanyanga Torerio kedago kakwe na mwene Nosario ke wako ngethagia nake Nenyumete ligi iyo ndi muthuri Johnny wa Fortress Keitheria itini ade
Akinegũragũra njokie guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica kuba iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga tũrĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene ndũcaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake enyumĩte igĩho nĩ mũthuri John Steve Jetera Isaac wewe kiarie ndagĩtarĩ nĩwona kĩara kĩa njoki Dani Neil Doctor nĩwonete ngonyo mũrĩithi wa kwĩrũ Studio 56 Dani a Sunset Homes Mombala kuhana atia Iko holiday Joy wa Masharia tutafutana na yeye tuile kuliali Hello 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 Yes, hello. Yes, hello Joy. Hello. Hello Joy. Unataka nani? Eko Joy. Oyo na mombi maide mai tomatone tie makinya mawendo dayo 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 rimboro amondo de moni nina munene dayo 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 rimboro amondo de moni nina munene Kwerutera konene fendere keliro kana goya toke igade ukende omodegi nego toake borori o kambo getiri watoke gena weadi dayo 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 rimboro amondo adamoni nina monene dayo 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 rimboro amondo adamoni nina monene Miti karaoke totikana watone
mato toage mwago tuiethere na keo riri wa pororioge jiarwa cito cigakeinaga makinya maitũ thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Alright, Joy wa Macharia ribota go thayo ritutia thayo thini wa bũrũri ũyũ witũ mũndũ mothe marĩa megũgĩthiĩ na mbere bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa siasa thĩinĩ wa maũndũ mothe twetia thayo tondũ ũcio nĩguo tũrabatara thayo wa mũndũ ona ũrĩa ũngĩ sisi wote tũhoera bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ gũtirĩ mũndũ kũndũ tũrathiĩ gũtirathama atuhami tunaishi hapa sisi wote sako kwa bako uwele tuhujie thayo ama vopo kana wewe wa murengo hoyo kana wa murengo uri ungi utiri kundu turathi sisi tunaishi hapa tuyumie au sio good tha nyanya kai tukireka ni 44 gucagurite ceceni hakuhi na muciĩ ni tugino tanaria kwa ni Jomo wa Nyathira tafrani yanko ihoria okire muthenya wa Jumatatu Monday ikiri made ya mbere ya mwisho made ya mbere ya mweri wa July twambiririe mwaka wi gatagati kuko he maundu abangite gwika thiini wa kindu gwitwo tukirugia mwaka kiuga ati mwaka utanathira ngwenda gukorwo higitie no aga mwaka utanathira ni ngwenda gukorwo hikanitie mwaka utanathira ngukorwo ndigite mitigo eno neno wina meri ingi 6 ya kuhingia maundu maria wothe wewe iranire iwe munye weirire muria mothe agikire tukirugia mwaka kioneka ko higitie you have only meri 6 ena 6 hihi no ambitie thabarĩ ya gwika ũrĩa ugire ni ugwika ugire mani ndikanywa njohi ringi matikanywa na muri wothe kana mwaka ugikinya nuthu anyuite ta kanabu kamake ona ugigitiga fombe umitige ona kono mweri wa 10 ri pata ni mwaka utanathirwo ko umitigite nyamu ano wega ningi ugitua matua maku ugatuaga matua oi ate vio ni ukuhingira ni ukurumerera tiendo the mera wakiro tokiri orotete hata kuga mama no ngomitiga hindi wa bodo kumitiga kage arata ta bayo apuka ka huhanyo kage mugema akamikima akamihagira samwagi wako ria kai akahagira botho wa urigete ni gutiga karoka kwa mwagi joni getema akugeithia you happy you kuraya nangegwa ni wahikire nangegwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunio kugianga binjero tigotonga mbesa nengayueanaga uthiururukite biothe ndukajeve aria wandigire gutuika eneti kuga tutingihutania ngeithitiurogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uwagi mbere yao toire oya gatokagia kana kamwe tugatwe mami riu nguonaga na kangi kene ngarigo nikingitari eshkama Nikam Builders nendathire wira Dubai na ndiethiete kuo kuoyoraro ndekorire moko-ini mega ngirigwo nikinjethaga Kenya ndiaga nange umba na ndire ndaga cia gutumira cieri gwetaka undu karia kangituma nyingire ndege nyinuke gutuika eneti kuga tutingihutania ngeithitiurogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uwagi mbere yao nindatoire oya gatokagia kana kamwe tugatwe mami riu nguonaga na kangi kene ngarigo nikinditari urage wa Modern Pacific Furnitures nikitari ngitekagia teniwe wanjiraga ndukariganiru nini ati niwe uhetukanagia njira-ini ugetua nduramenya ona wendo wathira turi arata
tondo tutiahitanirie ni wathire wega no menye hari handu ungĩnjĩta njoke gũtuĩka neti kuga tũtingĩhutania ngeithi urogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũragi mbere yao nĩ ndatoire hoya gatokagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩniĩ itari Sami Watos Motos Samidora Gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũirĩte nĩ rĩragĩrĩho warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩ ndirikanaga kũrĩ hĩndĩ woigaga tũtigatigana gũtuĩka neti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩ ndatoire hoya gatokagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu mbonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩniĩ itari Jesu mahogany Salimika Twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatesaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo ngugatia tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoĩ atĩ no tũtigane mũiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia gũtuĩka neti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩ ndatoire hoya gatokagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩniĩ itari Leon Salimia Blessing Anyutuwe maundu mengi na wish Hapana Sarafina Salimia Kajei na wapenda Hamisi Kinyira uhau Ewa Avatar Studio 56 Oka Kanyu Do Gatuĩka wene ndikuga atĩ tũtingĩithania atĩ tũtingĩaranĩria kana tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi never ever andũ matiganaga na magĩtigana na mũndũ mũgetana mĩrura ũkamũtua thũ rĩu andũ ũngĩmũgeithia ndũngĩmwarĩria ndũngĩmũhũrĩra thimũ no wega tondũ we nĩ ũkĩra mwakĩũranirie no gũgĩtigana na mũndũ tikuga atĩ ningĩ nĩ mwagĩkĩra thũ hapana rĩngĩ mwana korwo hihi tokorwo mwarĩ na kana hamwe no wega ũkahũraga thimũ ũkoragia mwana hana atĩa no arakũra no rĩu arĩa twatiganire nao wamũhũrĩra thimũ mũria hi babe okay sorry hi my ex okay sorry nĩ twagĩtiganire hello Naomi mwana hana atĩa ndako ndamuhaha njaĩ arĩa nyeki tondũ nĩ wagĩtũtigire don't be rude kuna haja ya gũkuwa rude wega andũ kana mũblock ndũkablock ex waku ucio hai mũblock reke onage ũgĩthiĩ na mbere ũgekĩra nginya status ciaku uma haha gũkua tũbagi gathiĩ harĩa airport ũkahũra mbica ũgacoka akona we no gũthiĩ rathiĩ na mbere kauga ũrarĩ majuu thiĩ kwanyu wĩra-inĩ kana na ngari ya mũnene mwene waku kahũra gabica kamwe hau kana ũgathondeka na ka-AI no ka make sure nĩ wamũtaga one we nĩ wathire na mbere no rĩu arĩa tũtiganaga nao ũhoyagĩra mũndũ one ũru nĩgetha agakũririkana mũnachana na mtu anakukas ndũgathiĩ wega ũtũraũririkanaga kuna haja no rĩu thĩna ũgĩkoragwo atĩ iniũrũ rĩa naca mambaki tuga atĩ ex waku nĩ mũrata waku rĩngĩ twakana kana okorwo ina ma ex ta 10 kamahingũrĩra WhatsApp group ĩmwe mũkaragia hamwe no ũgima mũkaragia hamwe mwĩna ma ex maku group-inĩ ĩmwe na meru ũkoita mũndũ no merĩ ũrandĩkaga hi babe na matirĩ mũndũ wera ũyũ geciria nĩwe na kĩo geciria nĩwe kĩu kĩngĩ geciria nĩwe ũguo nĩ ma reply othe hamwe babe mugani we harĩ inoro tikarĩra ndate gũthũkia mĩciĩ ene harĩ inoro jambu Hello. Munene.
gatikire ndekire ni wakigogo-ini njomo na gukutie na no kaheo na bre ukariwa ni karu wega ta wega. Asante baba yangu. Reke ngigutira HSC OGW kutapasi ni mureidi wa Kang'ara. Asante. Mundu gwitwo Keini ndamuigua. Thank you. Othe nginya maina wa maguru ari mweki na ngoje si maiko njogu ari kibere gwe na njari beba mauke ha turi wa inoro jemo. Asante wega. Thank you ajoi wa kigogo-ini. Asante wega. Ari baro rero genagie muno ni gwititio no mundu rurwa ma X Rwanyagu Energy. Toto safi Nyagu Energy. Bibi digana nere wa mudego wa matange kuhoka iwa ngoro tenge atoka bibi kihoya totora ni mae aksaka iwa tego kuwa. Inonge mokinyeria biseno twina mae baby one ore anda thakarire one ore atwaganere yono nyende akinyirwo ni mbisa. Inonge mokinyeria biseno twina mae baby one ore anda thakarire one ore atwaganere yono nyende akinyirwo ni mbisa. Kandogethira musende no akinyagira no tiundu tondo tiwega ibipiwe no akuweza motuma horere takana. No kimokinyeria bisa no twina mae baby one ore anda thakarire one ore atwaganere yono nyende akinyirwo ni mbisa. No kimokinyeria bisa no twina mae baby one ore anda thakarire one ore atwaganere yono nyende akinyirwo ni mbisa. Say more HPL any mbisa tore na kengari gonde kagatia na ke yono ore anda hinyarite ninegane ritare itumida toire kombo-ini wa wendo. No kimokinyeria bisa no twina mae baby one ore anda thakarire one ore atwaganere yono nyende akinyirwo ni mbisa. No kimokinyeria bisa no twina mae baby one ore anda thakarire one ore atwaganere yono nyende akinyirwo ni mbisa. Joy wa Masharia, thank you. Na oe wedo baby wedo wakuweza ma baby ni utumaga ndirire kaga ingia kumenyete tene. No kimokinyeria bisa no twina mae baby one ore anda thakarire one ore atwaganere yono nyende akinyirwo ni mbisa. No kimokinyeria bisa no twina mae baby one ore anda thakarire one ore atwaganere yono nyende akinyirwo ni mbisa. Kairo wa Sheridan ho Oya kaya kwa vimena kuhemia kanie kuona getha Afu ya kwa maya ngoro na tuheto na tuhoto kie mae Aksiaka iwate gukua Inonge mokinyeria mbisa no twina mae baby one ore anda thakarire one ore atwaganere yono nyende akinyirwo ni mbisa. Inonge mokinyeria mbisa no twina mae baby one ore anda thakarire one ore atwaganere yono nyende akinyirwo ni mbisa. Jefu wa maguta ndeithiria nderito ashie Mureithi wa Kwero Studio 56 ndeithiria wa Wero Alisanta. Asante. Sheze goya. Nyagu Energy. Ani aikarogo tumira yekisu aku gipisho hau abo makia. Kana tume kidu. Tume mpesa. Mafisho ogo mako mutisha ginyako broke.
basi natukinyire deka ithatu ni getha cihande wega thaa kenda gukucagurite ni ceceni yaku na mucino tugino tana. Thank you. Asante sana kwa makiribita hapo na makiri live mwena wa Facebook page ya Inoro FM. Nyinyi ni wa nguvu tena sana muri mijeji ya miai na watambua baadhi. Katambe sana Recho Jenga arajira tuhame muno makiri kwa mwena wa githugo rio ni muru gutumu Muhunyo the comedian. Nimekuona na mwito Mary Cyrus. Asante sana. Tabe Muthoni jaja moto hamwega ta Recho Jenga roega. Ajaja moto ende naye hadi tamati. Steve ule mpole. Ajaja moto songe na vilivyo. Midhamo wa dungu ona ni daku na thank you my brother. Ajanyite ile mwaro mwena ushuge wa Studio C. Thank you. Karibu sana kwenye mitambo ya moto ihorie form ya kuihoria. Asante wega. Kabisa Olivia Kefas. Ajaja moto hamwe tudina bere oro ogu yashiheda gatha ciago tigana sa kenda ndio ruri babakisha daika ni 2 za kenda. Juja famu te hamwe muno makiria jomo ucio ne mwagi wa Promise Butchery. Juja famu jomo happy tugire tutie na happy hatiri happy no madaraka de peke yake Madaraka Day to all Inoro fans. No more than a birthday yakwa. Happy birthday mbudugu tu Kirui Kimiri Gahado. Jaji mtu hamwega tawega. Oh yes, Baghdad. Thank you. Volume iko fiti tena sana njema tuko pamoja. Okay. Haya, basi. Hiyo tutaangalia hiyo maneno. Kwa dhomeno Godod. Godod ni message uko uthomereno. Digida toikara tu hamwe show ini to wenu wonyitirire mwena uri ogithomeno ithomere mashabi. Gadu beda ba stress message ade kwa ero rigithoma digirara Kenya gitorwo manyani. Anywho, thank you so much. Tabaturudie methaini ya mohoro na mundu gitu Sam Juguna. Thaici ni cihadite wega ni thaa kenda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare FM. Inoro Mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nyitanĩri-inĩ na aikari gĩcagi-inĩ gĩa Kĩganjo kũu nĩ wodi-inĩ ya Kameno Thika nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya gũtheria gĩcagi kĩu. Nĩ mĩhang'o ĩtabanĩtio muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru matũũra-inĩ oro hamwe na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũingĩ wa matũũra kana mũingĩ matũũra-inĩ ũgĩthingatwo gũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũtheria matũũra marĩa maikaraga makĩria na njĩra ya gwĩthema gũteaga gĩko kũrĩa gũtabatiĩ. Mwandĩki witũ Moses Ngige arĩ na ũhoro makĩria. Mũthia wa mweri rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu rũkoretwo rũkĩnyitanĩra na anyiti itemi angĩ hamwe na aikari a matũũra matiganĩte gũtheria matũũra maya, na rita rĩrĩ rĩrarĩ ihinda rĩa gũtheria itũũra rĩa Kĩganjo Thika. Ũyũ arĩ mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ Andrew Kimani. Ũngĩrora ta Thika tũkĩambĩrĩria kwarĩ tu andũ a aruti wĩra a department ya environment, no ũngĩrora thaa ici twĩna andũ makĩria 300 kana 4 na ingĩ nĩ youth arutwo aikari gũkũ Kĩganjo. Koguo nĩ rathiĩ ikinyitaga na muingi ũgĩtĩkagĩra. Koguo okũrĩa twathiĩ tũkorwo na support ya muingi. Na ũngĩrora kũrĩa tũrahata tuna andũ a Kĩganjo, andũ aja na arĩa. Simon Lewis akiuria hũri biacara gũkoragwo na handũ ha mwanya ha gũteaga gĩko na nĩgetha kũhũthia wĩra wa gũtheria kũrĩa mahũragĩra biacara ciao. Na nĩngwenda kũria wanabiacara wothe a gũkũ guo Kĩganjo makĩria mũno a gũkũ guo kona 1 kona 2 na kona 3 methage handũ ha gũikia gĩko nĩgetha maikia gĩko handũ hau thirikari
thirikari ya kanjo ya county government ya Kiambu itongoretio ni Kimani wa Matangi igoka ikoya giko kiu giothe hamwe nigetha tugerie kuiga itura ritu na maria maturigiceirie wega matare na giko kiu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ikiuga uyu ni mubango uguthii na mbere nigetha guthaitira maria maturigiceirie. Na ithuĩ ta county we are coming here to offer the support to this and also make the environment conducive for our people and also to encourage andu aitu aruta biashara aria nini na aria nene that we take care of our environment by how we dispose what we are not using. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika na ni njĩtagwo Moses Ngige. Itora-inĩ rĩa Kahero kũu nĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtumia ati Nicera wa Githĩ atũire arĩ na matarania thutha wa ciana ciake mũgwanja gũkorwo cioragirwo na njĩra ya kũrumio bara kiundutho nĩ mũingĩ. Nĩ ciĩko ciatabanirio mwaka-inĩ wa 2008 kũrĩa macukagĩrwo mahĩtia matiganĩte, na mũtumia ũyũ atarĩirie ũmwe wa ariũ ake ona ndaigana kũhũndũka na mũciĩ agĩtigĩra marĩa matũngire ariũ a nyina. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ino ta uria tuharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Anyitirwo nĩ maũndũ maingĩ na gwĩciria na rĩu ũtukũ iyo ona ira ndĩrũrũ ndĩreke ndeciragia ũhoro wao ngona ũtukũ ndĩrona maũndũ mao ndĩtoro. Nĩ Nicera wa Githĩ Njando wa mĩaka 79 kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kahiro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia ũriugaga akoragwo akĩririkana mwaka-inĩ wa 2008 ta mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo arĩ nyina wa ciana 8, ciana 7 cia mwana na mũirĩtu ũmwe, no ciana 3 nĩ ciakorirwo ikĩũragwo cia mwana thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩcio ciakoragwo ikĩiya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na mũciĩ gwake kwĩna mbĩrĩra 7 ya ciana 3 o bamwe na mũthuri wake nĩwe Njando Gĩtirũ. Ithe wa mwana wa mbere ũrago no rĩa anyitirwo nĩ kĩmako na agĩtuĩka nĩ anyitwo nĩ irondo cia nda, kuma hau agĩcoka agĩkua. Ũtukũ iyo ndakomire thaa ĩmwe ndĩngĩciria ũhoro ndĩciragia mũno. Kanitha nĩ ithiaga ĩno ya hakuhĩ nani SK Kahiro. Mũirĩtu wake na ũrĩa ũĩkaine ta Peres wa Ngĩcigĩthĩ na ũrĩa akoragwo akĩona thengi wa gũkorwo nĩ akoragwo abikĩte nĩ ugĩte amũrũ wa nyina makorirwo magĩthikwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire thutha wa gũkorwo no erĩ makorirwo magĩthikwo wega, no acio angĩ makorirwo magĩthikwo na ihenya. Angĩ makĩũragwo erĩ hamwe umokite mathiko nĩ Njora Mũgĩcera ayuka mathiko ma Peter wa Mũgũnda gatagatĩ ka cio mawagiro marĩa 6 no John Mugo wathikirwo na kanitha na mũndũ wĩtwo Simon Ngasa. Aya angĩ toka atũthikĩte nĩ ũragwa kwa kuhana tondũ nginya ndĩ metigagĩrwo kama thiko marũgamana kũngĩthenya cia barabara gũtiakoragwo na mahoya twamaruta mocarĩ toka tũmaingĩrĩtie gũkũ mũciĩ tũkamaikia marima-inĩ tondũ gũtiarĩ nginya mũndũ angĩtĩkĩra kũingĩra gũkũ nĩ ũndũ nĩ metigagĩra matikoragwo nĩ andũ nĩ mugĩte John Mugo nĩ warĩ wa mbere gũkorwo akĩũragwo, no nĩ abotire gũkorwo agĩtiga mũtumia wake ũrĩa ũĩkaine ta Kathiri wa Mutira no rĩa akorirwo akĩmũtiga na ciana 5, no kwĩ ihinda rĩrĩ ũrĩa makoragwo magĩceria nĩ David Mwangi ũrĩa akorirwo akĩũrana nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ akorwo akĩonekana. Matumĩte mĩcitũ inino niĩ ndingiuga nĩ mama tondũ arĩa marĩ maganu nĩ marĩkĩtie gũtiga waganu anake 3 na makambia kũrĩma irio gũkũ mũgũnda na makambia gwĩcirania kũiga nginya business. Tũikara twĩna hau tũkĩmakamakaga ona mao nĩ arwarire ironda cia nda niĩ nani ndanyitwo nĩ kĩmako na tigani Ngai ndingĩhota ona nĩ mũgĩte magakũnjũraga no nĩ magiririo nĩ UCS. Nĩ ndigire na ciana 5 na ciana icio nĩ thomithĩtie ciothe. David Mwangi thirikari no nyenda ĩmũcerie tondũ nĩ etigĩrie kuma hĩndĩ ĩyo gwatuĩka gĩko kĩu akĩũra. Ngĩriboti nĩ Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kahiro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9 na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ cemania ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni yaku nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Jomo Sam Njuguna kwero atia Sam? Oh yes jambo. Happy Madaraka Day. Eheria happy feel ni uria tugaga tutige kuga thaa ici nĩ kũgarũrũku reke tuge Madaraka Day peke yake. We nĩ kĩngĩtũma uge we happy kĩngĩtũma njuge ndĩ happy nĩ tondũ ndĩrenda gũtũma ngeithi kũrĩ Joy wa Macharia na ndakinya hau. Thiĩ na mbere mũnene. Nĩkĩo ndĩ happy nĩ ũndũ wa Joy tondũ nĩ arathikĩrĩria. Okay, nĩ aratũthikĩrĩria. Ndamũhũra thimũ haha gakue nĩ wahũra mathaa marĩa mathaa moru tondũ thaa ici nĩ kĩareka harĩa ndamuona tuma nake rĩu ndikwenda gũtendi na nĩ Monday na nĩ Jumatatu na kũrarĩ weekend na irarĩ kanitha
yarari kanitha utuko kana muthenya muthenya wa kiumira wa kanitha no muthi gutakiri gwa kanitha kada ria rokira oda kuga atia na atia no nginya umuthi naguo ni thiguku nkietoro we no wariki hau etoro otherwise uko salama niko salama sambia sam oh yes ithui ni ithui tukiri wira ni watu twarithia wega muno nashukuru baba yangu tuihuritie kuihuria asante wega twathi na mbere na kuihuria toguo oh yes tukwaria mathaa mau mangi kabisa ujire joy electronic Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Joy wa Macharia aria ndirehereire wira hwai ati umuthi ni ngumandikithia wira riugirai maratathi manyu ndire na wira nie ni njohi iraragia ndire na wira nie ni njohi iraragia ino nyamu ni andoria matuhu ndiratuhukire ndekera iti kwenda ni njohi njitagwo Bio wa Wambui mwanake wa Shushu mubui wa Mbaria Thumbi na ndirathikiriria kuihuria na Jomo wa Nyathira. Yatiriri ni ukwenda kweherera pressure cia muturire pressure igakuhe githina ninyokamaka ta imagine kundu kuhoreru kwina riera rega nyoni kugamba miti ya unduire guku ni kundu gwitagwo Ridge Cabin Resort tutigicamania rucini tukihagaria ubanyama na mangi maingi Shesheni hakuhe nawe Yoshoboro, the legend. Hey, well landlord. Weguruke toyo kimeria. Landlord tiga isha jama. Mbesa cia kunongo koreha. Na muturire othie na mbere. Kayurariganirwo niki. Kuhohana kuma ti undu umwe. Yo masali ni na nongugia Wanga yura rangio ni goto Boni makanika nyahururu Igwa Mweli yomwe tuda nierwa Nogo wana odu tenguo Landlord waliganerwa Mbesa siya kwa shiothe wanarea Uyo niguo mwaka wa ikobili Mana ndire ndaga koreha Uyo niguo mwaka wa ikobili Asante ya pundani mateke Gitao wa gidori uyo landlord anyonetia na kanua na manioro Urajaga giata mae meiroto Utaimago gineo mugate Kiuga tute irata vino me Gaigwa watha maroro ngieja Ugeta na guru ngatuikira Nyuma na apeta itiekagoa Gaugwa ninga gikadiru ishiu Kae wina jederiko Nguge ile wajogu my neighbor Ikuigwane ni kuionera Ukianda mamutumia wakoa Haho nawe ni wakamono Noke ngwere ni wakunyetari Leu mukwa wothe ndinaguo Urendaga cia nyumba ikanjane Niĩ ndũkũnjoka na thutha Na kũrĩa nũgũciaregire We network wa KT Travelers Thika Kĩwara na Gatũra Thogora wanyu ndĩreyoneire ndũrĩ ngerekano noki Ũracũkĩre ũramunya ibati Rĩa nyũmba ĩrĩa tũkomaga Noro igwo gacokia ndariha Tuherithie tuno tioro Kageri urangerera nako Wathino rihagirwo thino Wenji kamathara tu No muturi muno ndagaga Kamau madevu ndereba wihotanĩire mweha
iyo ugitukora na nudhua na engineer Nyaga Kamili Crafts madini warene exporters na githano Jamwa Furnitures Homeland tukialia igiri ugiukabiri kiti ya otangi ukiuga ndibatie kuria nyama ndina thire waku wa nyumba Monyere wa waya ngeithia wakiri Mwangi Njehu na Mwenje driver study wa trailer nyumaga maragite nyina ngoimagara tarumia riangi kiyo juke kihunga iroa kuhunduka nikiria nyoni mana ndire ndayuria ikumi fegiria nene gwakwa nonda nondu kone taite ciragia irathimo ciakwa irenjera wanyoike wakayuyu igua marua mayoro na ngwende moimite haida kwa mumbi unda wera ndira mbereria mande mwithaga tugaga no tuko ona ni marahe wikaro landlord geti woro Esha ciaku nacio nĩcio ici maranjĩrire tũrĩkanie Kĩmani wa Waithĩra Geithia Saika na Sami Ngere harĩ ũkũmona atwende Elisha ũrĩothĩka stage tirithania na andũ ngatha Father Maina wa Nyambura Muthuri Muiro Mukuhe Mutungu Mugi Kumanya Geithika Ashia tangwa bruwa waja Ribagaloda Good one, tukinyirikana 14 hatugetie dha kenda tu idhaa litu ria keri ria kuihoria masaa inakimbia vilivyo gagekeria na geshokia gathaniro ukiri mitabu ine gutunyitirira upande yo ingine Peter Down da kuona Dan Wandu, thank you. John Bintu anaya asante sana mahali ulipo master of the trades. Da kuona raja muhudhuria rumwe rwa Murito Salome Gitao. So afiu kitisha mimi na kujenga Mercedes. Tusonge nayo. Akena kugate tene madaraka de itali na happy. Gwana gwa goroji to ne china mete no ga yakiri ogiteine. Wakamano wakire raja jomo tusonge nayo hadi tabati kabisa. Murito tabi mudhomi ajala jomo na dra kuona vizuri. Sunset wa Matara. Horo wa yuaza. Ifiti muno makiria tejomo gethire mundu gito Sam Jugona umurane Gordon Bradon Mwagi wa Gamini Daragwa na adu othe ao Jororok Gordon hata message wi ha Gordon Bradon Mwagi wa Gamini Daragwa na adu othe ao Jororok bagithike Gordon hata message tina ha maeno ino Gordon Sini yako Jomo wire Sam Juguna ndiaga ithio muno ni Gordon Bradon Mwagi wa Gamini Daragwa kwanyu ndi Gamini basi tu wage tuma message no Gordon adu gitware geithio ro haria yokedi jama hutiliro mwara buruto JN gakuhe sawa idari tulia kere tukihoria gukoroge athimo yaku bado vile tutiranirie na idari tulibonga na bebe idari tulia bere idari ria kere tutiaranirie na ngiguigwa ga gathi buigire tweranirie na twirane welcome usio onarethe makira ka warunda muona mundu gwitwo nani huyu mwaswa oyulu ajaje mogeithia muno makini mitabiri ne ngiguigwa wega asante sana Sam akiupande Mwagi pande wa Oyolo pande wa inaina
Aja Kirere tuko sawa, tuko fiti na Michael Jugwa Givrigu, asante sana na mungu tu Charity Mwangi. Ajirajo mutu fiti wega tawega. Udumuna mudo gwetu guwe. Guwe ni ajiraga idhia muno makiria da kuamukira. Gakuamukira wega tawega. Jamaa usiku kuji base. Hapana nilibua simu huko. Sitakuja hapo tena. Mungu tu Dan Wandu. Ajaja musamanie boy ni. Pana sitakuja. Tikiria jikale kiabu. Dan Wandu. Githire mungu tu bedu muno makiria na murugu tu wa JJ na murugu tu Kafoi. Wasalimike wote hali afoi wa Guguyo. Wasalimike mahali wote waliko, mkutane leo jioni kama mnakutana, au sio? A good one. Simu nachukua. Hello Inoro, jambo. We. Ni wudhukia mudo matu baada we. Githire do the Ashamata, wasalimike mahali walipo. Magithike do Ashamata. Haya, jamaa kutile murugu tu MK0 sawa, mimi ukitisha na kujenga sinaga makoro no bredaya. Aroro murugu tu JN ngakuhe. Dunia tore. JN. Neo ndwete turera ndore tumaga thutha wendo wa gutukanirio rekio kinye muico maithori makigire kondingerera ringi ngengethere ngoro eno thayo na nie ndi mundu warega kuhe wendo nie ni nguheo ni ungi warega guthikiririo ni ungi na warega kuhurira ngahurirwo ni ungi gakuhe kuga turia gimo mundu nie tware kakega gekega kueta kora borifu dokinya kinye mure kyotano na mutino no ningeriganiro ringi ni gukwira warega kuhendo nie ni ngoheo ni ungi warega guthikiririo ni ungi na warega kuhurira ngahurirwo ni ungi gakuhe kuga turia gimo mundu nie tware Agua Mwangaza Insurance Amaina Kubros Huyu Sibembelezi Reu tirera tene twathaithaga mundu Reu nio nyende waigua ndukwenda gitware ingegwetha murata wakwa na njethe mbeca no gikorirwo niwe Ngai kana riera warega kuhe wendo nie ni nguheo ni ungi warega guthikiririo ni ungi na warega kuhurira ngahurirwo ni ungi gakuhe kuga turia gimo mundu nie tware mwitea mwingi kore wa kirendi kana waciarirwo nyumba ngiciarirwo riko kawarerirwo na nyama ngirerwo na yendi mwinyerekio wa wendo waku riu ndikwenda warega kuhe wendo nie ni nguheo ni ungi warega guthikiririo ni ungi na warega kuhurira ngahurirwo ni ungi gakuhe kuga turia gimo mundu nie tware Sakatamso Salimia watu wakafu Dhahabu njega no irigeragio na mwaki no ngoro ino yakwa ndukumigeria mwaki-ini betagirira kuigua maitu agithika mwana kari kigiki wina keitangicaria kungi warega kuhe wendo nie ni nguheo ni ungi warega guthikiririo ni ungi na warega kuhurira ngahurirwo ni ungi gakuhe kuga turia gimo mundu nie tware Masemwakeku Ajude ndege Inageria iproducer Jobu muno Yosia gakuhe ndani ya Wingstop Studios
maithori ndaririkana ile matwana bata tukiremera wendo twetire mbere ya ciari hamwe na rata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũndiga mwendo wakwa ĩrakũrora ngaita maithori ndaririkana irĩ matwana bata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ twetire mbere ya ciari hamwe na rata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũndiga mama mwendo wako wakendiga atĩa baby ai orera mwendo orera ni nawe twaranĩrie ndikwendete sweetie na ndikenda ni nawe tũtigane ai orera mwendo orera ni nawe twaranĩrie ndikwendete sweetie na ndikenda ni nawe tũtigane ai orera mwendo njĩra nĩkĩ gĩkenie gwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũko mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo ũratũma ũndige mwendo njĩra nĩkĩ gĩkenie gwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũkwo mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire njĩra baby kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo watũma ũndige baby njĩra mwendwa wagĩthiĩ atĩa baby talk to me my love mama orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie ndikwendete sweetie na ndikenda ni nawe tũtigane ai orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie ndikwendete sweetie na ndikenda ni nawe tũtigane ai orera baby inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ aya andũ matigakunainie tũke mũciĩ ũihũre thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ aya andũ matigakunainie tũke mũciĩ ũihũire thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũmbi orera baby wanasema ni rumba mama wape orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie ndikwendete sweetie na ndikenda ni nawe tũtigane ai orera baby orera mwendwa orera ni nawe twaranĩrie ndikwendete sweetie na ndikenda ni nawe tũtigane ai orera baby orera Asanta mwendwa wako
Tamu zaidi. Ucio tago gasheni. Iborega muno takwa mwedwa wako aratukinyirie mega tha kenda katugedeka 27 ithaa ritu ria kere. Ni kwini kirari raine kirira. Na wendo one mwedwa tugitherema otage koyo na mubi. Inegene rehora gone shora iriaine. Retigiragia ng'ombe nywe mai aya ndo matiga kwinainie. Twake mucie uihũire thayo na wendo wone mwendwa tũgĩtherema ota gĩkũyũ na mũbi. Orera, orera, baby. Wanasema ni rumba, mama, wape. Orera mwedwa. Good one. Thank you so much gasheni. Robert Kinyire mega ikende katugedeka 28 leo the makilimita boine. Thank you so much na watambua tena sana huri aro amudu gwetu Salome Gitau sawa wagige Gitau kumwena wathufukia tu muno Jomo Wanyathira. Freddy Ribon, how are you doing? Uko fiti tena sana, asante sana. Mugethiri mudu gwetu Peter Dau ajira tuko salama tena sana. Eric Jure wajitha tu idiria muruguto Joy tena sana Joy gicagi. Shege kanene asante pia nawe nimekuona. Jajaja moto hamwe gatawega turanithinetie nawe uguo kwa uguo tutiratigana mpaka tamati. Halo Inora jambo. Jajaja moto hamwe gatawega turanithinetie. We tutigigwa na muthenya wa muthi. Horia radio yaku nigetha ndoya thimu tugota gukiguithania tugota kwaraniria tondu wakiduge tu feedback. Sawa good one. Halo Inora jambo. Jamaa Nyarira. Kwero atia dadi. Utire na kaorwe. Yes. Oraria na pita gethena ndego ko juja fam. Dai kuigua baba itu ndakena. Na ngeneta muno oi. Odo ko macabe kiboketa go karo wega ta wega. Asante sana. Toyurete go gutwathikiriria Inoro. Yes. Atokaigua tukenete ni uri urathaka nyimbo hau. Thank you. Tugakena muno. Nashukuru tena sana. Nukwaranĩria na secretary general. Munegara. Oya, ke. Wa. General. Hello. Jambo. Jambo. Kwero atia dadi. Kwero atia riu. Hori radio anyi ne tuiguane baba itu. Ciome thikiriria radio ni ndeja. Safi. Ni. Ni makigeitheke o the mwi handu haretu atia. Ithu tu ha Juja Farm. Yes. Tukire kugorora githina ni yakoretwe murwaru kaida kanene muno na akoma Kenyatta. Na twacokeria Ngai tu ngatho tondu thaici ni muhono. Na ru ni mwega. Asante. Na twacokia ngatho muno. Okiri ni hega. Mageithie othe na mugaga. Lengo mageithie othe. Asante sana. Haya, mudoge to Kanyoro Atiboro akiri mwana wa Kirisho ajira Mugumo ni dispensary ajira Madaraka Day happy twehelirie happy. Kenya tureda thayo. Asante sana Maura wa Manchester. Good one. Nyisize moja ya Kembu sio ni Jose Joki safi. Mie request ya kusio then naziekelea kuekelea tokaraniria jambo. Uria. Pole sana. Pole. Kuna nedaga hivyo times kale kidu wetu segemnege. Saba. Jomo. Ndutire mwe wa mudu getu Shiroka Muranga. Mimi ukidisha na kujenga. Ode juiaja. Nyire athuri alio themena mipango ya kando. 21. Shiroka Muranga. Sinethacigana uria gwakwa nyumba na gutiro ndureka mukagwa urathimo wa mwira we mitingi ni mucemanio riku tenagwo ithueri nie ndinjui aja ndigituika mukagu na ndigituika nyina wa twana tou twaku ndukira mukagu na tomao twaku ni maica ithuĩ tũraria wacuria ndĩingate. Na thamaki
itorora nyedezuiaja igetweka mukaguo na ndigetweka nyina watwana tou twaku nukira mukaguo atoma watwaku ne maisa igetora ria wasuria ndeigate Honorable Dennis Itumbi Baba Igwega Ikuga ndikwendete tondu ndakwira uthie niende mutumia nitoiruo rwake wira umire tene ukatwakenanira tarora ni gutuku ndaguthaithoka mone nyedezuiaja ndigetweka mukaguo na ndigetweka nyina watwana tou twaku nukira mukaguo na toma watwaku ne maisa igetora ria wasuria ndeigate Studio 56 Wakwira Muhuko wa family Didaga ileru naguo Diruma mutumia Diaga ile daheo Todona daga Kuria ngimarerea Nyedezuiaja Digetweka mukaguo Na digetweka nyina watwana tou twaku Nukira mukaguo Na toma watwaku Ne maisa igetora ria wasuria ndeigate Nyumba na gutio ndureka mukagwa urathimo wa mwirawe meeting ne mosemanio riko tenago ithueri nyedezuiaja ndigetweka mukaguo na ndigetweka nyina watwana tou twaku nukira mukaguo na toma watwaku ne maisa igetora ria wasuria ndeigate Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana Kurumara sauti ya Simba Niyudo nyinge tokonienda nero ndali Rekwango mbene
Tushingagere dagotoine kuoyo Kwemera kwa mwotho Jeragwo ni andũ atindigane nawe ndari Nĩwĩra ũrutaga Gerwa atĩ mũirĩtu mwendia wa kĩrabu Ndangiaka mũciĩ Ona ingĩgeria gwĩtwanĩra kwenda ndari Kũhenia ngoro Tondũ kwaria ma wĩiyũire ngoro-inĩ Etĩkĩrĩra Ona ingĩgeria gwĩtwanĩra kwenda ndari Kũhenia ngoro Tondũ kwaria ma wĩiyũire ngoro-inĩ Etĩkĩrĩra Ndari matia utekaga majuragia ni kendero nire na ile twakirafu na ningemera otire wa ndari moe tokie ate mwire tu mwendia wa kirafu ndangiaka mucie ona ingegeria wetwanira kwenda ndari kuhenia ngoro Tondũ kwaria ma wĩiyũire ngoro-inĩ Etĩkĩrĩra Ona ingĩgeria gwĩtwanĩra kwenda ndari Kũhenia ngoro Tondũ kwaria ma wĩiyũire ngoro-inĩ Etĩkĩrĩra na Jimmy Eidani amaragwa Niwe waheire ciugo cia kong'una Ũkĩnjokia mũciĩ Wanjĩrire mwendia wa kĩrabu No mũndũ torĩ ũngĩ Ũkĩnjĩra Amina ciĩrũnde nĩaingĩ Kinya kanitha-inĩ Ona ingĩgeria gwĩtwanĩra kwenda ndari Kũhenia ngoro Tondũ kwaria ma wĩiyũire ngoro-inĩ Etĩkĩrĩra Ona ingĩgeria gwĩtwanĩra kwenda ndari Kũhenia ngoro Tondũ kwaria ma wĩiyũire ngoro-inĩ Etĩkĩrĩra Sauti ya Wanangurumara Rumba sasa Wafurahisha moyo wangu Nakupenda, nakupenda Nakuyanza mpenzi wangu Sauti ya Gurumara Uchetoko Dr. Mugikunjo Brad New rinathi kuitha tu by the way Ationa mwedia wa kirafu nake no mundu ni anabatara gukendwo na ukilavu Tide andu Amina ciĩrũnde atakiri ginya kanitha-inĩ ginya icagi-inĩ wawa mundu wa kirafu umenya anakiaria o wira no tuna twakia arethera tutiga kumanyerara wira ni wira aucio aria magikoragwo makira mitugo miuru endia airabu ona inyuĩ twikai akurungiriria yani umenya wira no wira bata ni ciringi bata ni ciana ciĩke atia ciana ikione gĩa kũrĩa cio ithari tigarite reka ici 20 situonge halo ina jambo yo mwanya thira oh yes gutire thayo ru baba ndira thayo muno makiria Uko gwe thayo uko flyover yes
Huko tayari nyingi. Usione Jathiman wa gukorũkia na Afkai. Thank you muno Jathiman. Ni ndeke gwitire andu eri atatu. Sawa sawa. Yabe ngeithi my mom hari andu njere mukungi. Yes. Ndimwendete muno my dad Bishop Charles Mwaniki. Yes. Toka ngeithi macambiki Reto Njenga. Kimothare FP. Yes. Na maraithika na mutia apatresi wa boyara guko flyover. Yes. Ona ndakigeithika na atinde wega. Asante wega. Tukwendete muno tukwenda. Thank you my brother. Thank you rathimo muno. Yes, sisi tunakuheshimu pia na tukakitia muthikiriria witu Ainoro FM andu hothe ukiri kumumena wa Murang'a guthii uguo Kiambu Nyahururu Nyandarua iguru nginya muda wa Mombasa Laikipia wote tunawatambua tena sana. Hello Ainoro, jambo. Sigigua na muthenya wa muthi unacihanda wega thaa 10 Sam Njuguna ni eguka mohoro-ini maitu ithari kihanda. President Ruto gutugiria matacukia ma kugacirithia githomo bururi-ini na wa Kenya guthii na mbere gutetia thirikari ni undu wa itanya ria waki wa giceceni gia guthaitira arwaru a Ebola raia a Amerika. Na wa Kenya guthingatwo guthii na mbere na guthaitira maria maturigiceirie. Ona cihanda wega thaa 10 mundu gwitwo Sam Njuguna ni guka na macio na mangi maingi maria arathi na mbere gutuharira. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari handa. Basa tirutaga jari gicokereria juketurane bye bye toro dona wana shua Njuguna wa Wairimu ako in the house. Kena akiatirithie mwaro hau hage kikuja tunaambia na baba. Angĩkorwo nĩ mũkami na ti kũrwara mũno waendagia ta njata ũtukũ rĩu kona ciothe ihana ta kuburi Jaramba ũrĩa ũgĩtekera akabiũ kaĩ gwathire atĩa wandiga mũkami kaĩ nduano yaku ya gũtegeire ciũra kaĩ keno iria weragĩrwo ugethie ciana cia gogo ikeria mbembe ta ngũkũ na kwĩrikero nekeiraga wa mami gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo wa mami ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo mũkami ũgĩcokio back to factory settings Kirara Poni Gaideria Engineer Alan Nakarika na maina wa Yangiraini Andigire ndagwa na nduthi Mukamie Dare mwone wero getweka buredi nae Kinya kũragĩra nguo gĩtigae ukiuga ndongĩgũra ngui nokuge Papa Success wa Super Metro Namenyire nĩ mandũrĩra ũkamie rĩrĩa waigire kũndungata nĩ kwarema ukiuga mũndũ nĩ arĩ nyina na kwao ũgĩtiga nginya tokeni igĩrĩra Marikero nekeiraga wa mami gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe kaĩ gwathire atĩ ũgĩteo wa mami ũgĩcokio factory settings o rĩmwe
kai gwathire ate ugiteo ukamie ugicoka back to factory setting maina watu bros ulioga soso kegumo Amy Baba Michael Geshen Ugethie ugekomborerwo kareni nokiigoi mutokoke o munene muraoi maica maku makigĩa cama o rĩmwe ndahona ngĩcoka nduthi-inĩ o harĩa ngĩrutanĩria ngĩetha wa kĩrathi gĩakwa bahĩtũkaga na mũraũ manyonaĩ ũgaikũrũkia icicio ciothe nguone wega na kwarikĩrwo nekeiraga o mamiĩ gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩiga thĩ kai gwathire atĩ ũgĩteo o mamiĩ ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kai gwathire atĩ ũgĩteo ũkamie ũgĩcokio back to factory settings maũndũ mangĩ maragerio nyũmba ya torokuani wagĩkuire mũcere ũgĩthiĩ ũhiki Big Kim Studios Noa nĩũkũnyuaga pineapple mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ MK nĩngũithĩria Ucho nĩgagĩikare Inda Abas Tino tagaja Usho ageto factory settings Naliboro wake weka muno Tako factory settings Liboro wake weka muno geto MK ithiru Good Ratukinyire kada ikane ikomi Ngatha cihada wega kidu wito Tha ikomi Ngatha gutigirere Kana gutigire team show Na matutiriria hau ha Gerethe matira live ini magishaga Asante sana Nyinyi ni wanguvu Nyinyi ni wanguvu Tena sana Toru muri adu afata muno makiria Bas Tiyo tagaja Modu mothe mesa wasawa Kila kitu iko chonjo Kila kitu iko firi Tukimalizia Freddy Dibone Rajira Jomo Tui bega tuko fiti tena sana tuko chonjo kila kitu iko firi haya bas kidogo tu so kinalia tukarutirane bye bye ya kiama bas good one chezea wapi huyu anachezea wapi huyu anachezea wapi huyu goja kidogo huyu atakuwa LJ no ratu inikili tafadhali itu ya mwamude mmoja wa mama Maendi ya no miana no karegeria hau Guko-ini atari ndi tuonana Kenyo na kenyo cianagira ndandarie Ni thengio na ni kungirĩrĩria Ndagũthaithĩte mũno tige kundekia ndarie Wĩinyo ũyũ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tongaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩakwo kanengererio Ũkaneo Nyendete kuina muno ndekutunie nyine na wite maingi ngunyire ngita Tomengore ndege ndiganira nie Mũrũri ũyũ taigwĩkĩte kũna Ndagũthaithĩte mũno tige kundekia ndarie Wĩinyo ũyũ wakwa nĩ kĩheo Mũnyaka wakwa tongaga mũndũ rĩrĩ ndarie Kĩrĩa gĩgĩakwo kanengererio Ũkaneo Ni ũraigua Kĩru wendete wekinyĩrĩrio hau Kiume thutha na wĩkĩre kĩo Menyete mĩriko na irĩma nĩ nene Mũico wa ũhoro gakinyanĩra
ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyo wakwa nikio munyaka wakutungaga mundu riri ndarie kiria gigikuo kanengererio Sekera nonginye njere hoya Ngai na wikire kio araya wonaga gaceneni mairiria bagagukua ngoro kono theri ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyo wakwa nikio munyaka wakutungaga mundu riri ndarie kiria gigikuo kanengererio ndukaregerie hau gukoinia tari nditonana kenyo na kenya cianagira ndandarie ni thengio na nikongiriria ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyo wakwa nikio munyaka wakwa tongaga mundu riri ndarie kiria gigikuo kanengererio Koina muno ndekwa tunie nyine na wete maingi nkunyire ngita kamengore ndege ndiganira niye bururi uyo taigwikite kuna ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyo wakwa nikio munyaka wakutungaga mundu riri ndarie kiria gigikuo kanengererio Kani wa modini Kula ngoma Rumba Chobana Wadukuri Nyora igualolo Kaideria Rismak Maika Olivia. Okay. Maika, kula rumba. Thank you. Agetu LJ, thank you. Dabora kero wega muno. Ruhora ruretago munyaka na rurotinikiria tafarira itu ya muthenya wa muthiri kro gethana na mundu gwitu Murimu Jagon. Murimu Jagon yarajira me hari ugo ni tuko gethana hari akiri. Nigetha twire uria maragithie na mbere Peter Githene koretwo akiri murwaru ni shabiki witu number 1. Akione kwa ucokeria mashabiki the gatho ni ndu marugamite na mundu gwitu Peter Githene gya ukoma thibitari na akahona riu tha ici ni agiukite wega gacokeri mashabiki the gatho aria hothe mukirindo agitikira kurugama no mwe witu. Hiyo ni kitu ya maana tena sana. Muri andu afata mwamukire gatho citu kumoko kwa inono na tugathia na mbere kunyitanirira oro gutorire ati kwikiri na mathina acha nginyariria maundu makiri mega tukacemanagia tukarumana tugakiugaga ati Ngai witu athi na mbere gututuriria thau na urumwe ucio tondu ni undu wa bata. Murugutu no Kiganda no Kihara Kiganda njira jamo twi hamwe wega ta wega. Asante sana no Kihara Kiganda kana mundu gitwo Mwalimu Nuhu thaka mithako na ngara to Mwalimu mundu gitwo no Kiganda aitaga Murimi Nuhu. Yes, Murimi Nuhu. Tukuna dakika 3 tuko tukiumagana tondo na Njuguna irimu akiri kuria kuge studio rekiti gukinya odomwe na mundu gitwo DJ Mac George Musapere. Nani mwingine bebe
ai kaundu kau toke gabaithe gakigambo ni muthuri tani no gakigambo ni Mark George no kega no riu die ndakigambie hapana baya pana you know you're bad jomo you're bad. Haya ukanyona watu barua thank you kilimuna mwana wa Kirisho thank you na makimetambo na mama live aletha ma share thank you Rusio no muthenya Rusio twako tukirora maundu megie mental health umurisho rathirire rakiri mweri wa gukorwo tukatuka adingi muno mena mathina ma meciria twako tukirunguria tukirora maundu macio na mugeni witu Rusio egwitwo Faith Mongi kiri muthenya wa Tuesday to my story. Hai njomo thakira nyoni ya jaba tuchamalizia economic request ya kuna dina hota gukorwo giguthakira pole sana pia kesho ni siku mwalimu jaga ni nyithathimu ni gutigira mundu gitwo Njuguna wa Wairimu na Beo nigetha na mwalimu Jagon haria makiri I think me haria Juja Farm tondu rakurira thimu na ndarakinyita ni gwethana ni gwetho ni mundu gitwo Njuguna wa Wairimu bas mwene wa studio Sam Njuguna thank you mundu gitwo God on the voice asante sana ndio gutunyitira mwena wa digital kesho ni siku jithagoje mwanya thira bye bye for now gutigana ruru ra mundu gitwo Joyce wa mama na inaisi ya kudikwenda ciada wega thaa 10 tugire thina tafadhali ya shwa mwabo cio raigwa uganitwo tiri kundu uganitwo Joyce wa mama ndani ya Witstone Studio. Tirare mwatiga kodera mahida no tiga kora githaka ikwenda ukenotio gutiri undu mwero kiuga tiga no maria ndanero tirare arakienda na yenya mahida ni pesa naina isiaku na toko ndikwenda ne umokanio renda tiga kore rurimi naina isiaku na toko ndikwenda ne umokanio renda kaende sana Kwani wendete nyimbo ciakwa indikuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe Yohanire tukirwarire itumia naina isiaku na toko ndikwenda ni umokanio ria urenda tiga kure rurimi naina isiaku na toko ndikwenda ni umokanio ria urenda kaende sana Jerry Wauti Salimia Jackie Washira Aria Korea Kirinyaga County basa bohore hanini mundu gitwo Joyce wa mama tugucokereria nawe ithari ringi thaici tuthie methaini ya mohoro na mundu gitwo Sam Njuguna tondu thaici turarora uguo ni ciandite wega thaa 10 mathaa uramenyithio ni Inooro FM twihaha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni ya nakae mũthĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro hwainĩ. President Ruto gutugiria matacokia ma kugacirithia githomo guku bururi-ini Kenya guthie na mbere na gutetia thirikari ni undu wa itanya ria waki wa giceceni gia guthaitira arwaru a Ebola aria ni raia a Amerika na Kenya guthingatwo guthie na mbere guthaitira maria maturigicĩirie. Muraremwo ni kuiguria dawa mathibitari gutuika ati ni quarantine mukwata kuika ati na tunaletewa ugonjwa mbaya iwezi
tumemaliza 12 hours bila mtu kukufa, na president wetu Uhuru Ruto anasaini kitu anajua ni kutua anatua. Kapino ya jeshi kore igito kwina primary mama tumise misitu inino ni ndijuga ne mama tondu aria mari maganu ni marikite gutiga waganu anake atatu na makambia kurima irio guko mugunda na makambia gucirana kuja nginya business. Mimi nataka niwashukuru ndugu zangu watu wa Wajir. Sijawahi kutoa machozi kwa mkutano wa madaraka, lakini leo imekuwa tofauti. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gucokerie ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa 10 nie njitagwo Sam Njuguna. Twambiririe na ukungwiri wa thigũkũ ya Madaraka na uria umuthi uthaganĩirio kaunti-inĩ ya Wajir, na hĩndĩ ya ukungwiri ucio President William Ruto ni akorirwo agĩtũgĩria matacukia ma thirikari yake harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. President augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru wathani wake nĩ ũhotete gũkorwo wandĩkĩte arutani erũ 100,000 muoroto harĩ nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makorwo makĩgĩa na kanya ga kũnyotora wa githomo. Mwandiki witũ mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna no ratwambĩrĩria mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ na riboti ĩno. Mambura ma thigũkũ ya Madaraka ma 63 kaunti-inĩ ya Wajir, President William Ruto ndũmĩrĩri-inĩ yake arika kwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo agĩtũgĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBE akiuga nĩ gũkorwo na moguni manene kũrĩ bũrũri matukũ-inĩ mokĩte. The competence-based education and training system is transforming what learning means in Kenya. It is equipping our children not merely to pass examinations but to think critically, solve problems, innovate and compete on the global stage. President akiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũteithĩtie harĩ kũnora arutwo harĩa gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa arutwo a grade ya 10 macagũrire mathomo ma STEM marĩa megũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa bũrũri. What particularly encourages me is that 52% of learners in the first ever grade 10 cohort have chosen the STEM pathway. This tells us that a new generation is rising, one that will drive Kenya and Kenya's industrial transformation, power our technological advancement, and build the innovation economy that will define our nation's next chapter. Oho President akianĩrĩra thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kwagĩrithia gĩthomo gĩtaro-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri na njĩra ya kũhingũra thukuru cia mathomo ma ũrutani na oho kwandĩka arutani a icigo icio mathukuru-inĩ matiganĩte. Through this affirmative action program, a record 1,800 local teachers from the 3 counties of Wajir, Mandera and Garissa have been employed and will be deployed in the region. Additionally, 4,616 young people from this region are enrolled in teacher training colleges, the highest number in our history. Mothe kenda 10 President augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutanĩirie harĩ kũrũgamia gĩthomo bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maramũkĩra gĩthomo gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na bũrũri wa Kenya nĩ ũhingĩtie mĩaka 63 kuma rĩrĩa wegwatire wĩyathi wa gwĩtongoria kuma kũrĩ mbarĩ ya Nyakerũ, na oro mwaka bũrũri nĩ ũkoragwo ũgĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ hamwe na matacukia marĩa ũhotete gũkinyanĩria harĩ wathani oro gwata mĩikarĩre ya Akenya. Na mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere kwambĩrĩria mwaka wa 2016 mambura ma kĩbũrũri ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ici makoretwo magĩtabanĩrio kaunti-inĩ itiganĩte, ũmũthĩ makĩerekerio kaunti-inĩ ya Wajir. Mwandĩki witũ Jathan Kamau agĩtũtarĩria igũrũ rĩgiĩ thabarĩ ĩno. Tarĩki 1 mweri wa 6 mwaka wa 1963 nĩguo thabarĩ ya bũrũri wa Kenya wĩna wĩyathi wambĩrĩirie thutha wa kwĩyohora kuma kwĩ mĩnyororo ya thirikari ya Nyakerũ ya Ngeretha na kũrĩa Mzee Jomo Kenyatta akorirwo akĩhĩtithio ta Prime Minister. Dunia imejua
kuma mwaka ucio mambura ma thigũkũ ĩno ya Madaraka makoretwo magĩtongorio nĩ ma president o kuma Mzee Jomo Kenyatta, Daniel Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta na wa rĩu William Ruto. No mwaka wa 2016 President Uhuru Kenyatta nĩ akorirwo gĩcenjia mambura maya makorwo magĩtabanĩrio thĩinĩ wa ngathĩ ya county, kũrĩa county ya Nakuru nĩ yarĩ ya mbere gũtabanĩrio mambura ma Madaraka nja wa Nairobi. Onyesho linalofuata Mheshimiwa Rais ni muoroto wa thirikari warĩ kũhunjia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. County gĩcitabanĩirio mambura maya ma gĩbũrũri ma mũthĩ wa Madaraka nĩ Nyeri, Meru, Gĩthumo, Embu, Bungoma, Homa Bay na mwaka ũyũ nĩ Wajir. Aikari a county iria mambura maya maraharĩrĩria makorwo makĩgunĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, iharo cia mathako, gũtambĩrio maĩ na thitima, mĩeke ya mawĩra oro hamwe na gũkũria ũndũire. Aya nĩ amwe a aikari ya Wajir. Tumefaidika, like ilikuwa source of employment, tumepata pesa. Zamani tulikuwa tunarandaranda mtaa, but sasa hii alhamdulillah tunashukuru. Ona kitu kama hii tena naonanga Nairobi kwa sasa, nimeiona huko Wajir. Uwanja ni maridadi sasa sana, hata unaona yenye uko maridadi. Alafu tuko na lami kila mahali. Governor wa Wajir Ahmed Abdullahi muthenya wa muthi agĩkĩrwo nĩ gĩkeno kuma na mambura ma Madaraka ma kĩbũrũri gũtabanĩrio mwena ũcio. Your Excellency, as I was reading this speech, I was shaking, and Senator Cheriot will tell you, I spent half the time sitting there crying. Thank you. Mwena wake President Ruto augĩte muoroto mũnene wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ maraigua na makeyonera bata wa mambura maya ma Madaraka. This is what we meant when we said we would leave no one behind. Today, we make history. For the first time in 63 years of self-rule and national celebration, Madaraka Day is being hosted here in Wajir, in the heart of northern Kenya. Gatagatĩ ga thigũkũ ithatũ cia kĩbũrũri, Madaraka na Mashujaa citabanagĩrio thĩinĩ wa ngathĩ cia kaunti, gũkũ namo mambura ma Jamhuri namo makoragwo magĩtabanĩrio gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Bushi watu binotana. Tugitigana na icio ciĩgiĩ ũkũngũĩri wa mambura ma mũthĩ wa Madaraka nĩ atĩ aikari kaunti-inĩ ya Nanyuki nĩ marũrũnganire magĩtetia ikinya rĩa thirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri wa Amerika gũkorwo igĩaka gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola na arĩa nĩ raia a bũrũri wa Amerika. Gĩceceni kĩrĩa gĩgwakwo mwena ũcio nĩ gĩceceni gĩtanyĩtwo gwakwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ mwena wa Nanyuki, ona thengia ya igoti gũkorwo rĩrarũgamirie mwerekera ũcio. Na maya maroka rĩrĩ gũkinyĩria mĩaraho ya ũmũthĩ namba ya andũ arĩa makũrĩkanĩte marĩ na mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa DRC, kũrĩa nĩkuo mũtuthũko wa mũrimũ ũcio yambatĩrĩte na gũkinyĩria andũ 282. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ hatinda akĩrũmanĩrĩra na mĩrũrũngano ĩyo. Nĩguo kũrĩ taũni-inĩ ya Nanyuki arũrũngani meyumĩrĩtie na namba nene kũregana na gwakwo gwa ceceni ĩno. Nĩtũregete tũiguĩte tũrĩa twarakara mũno tondũ hau kandi thirikari ĩna bũrũri mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya. Hau kandi atĩ nĩ wa Laikipia na Laikipia tũratuma taũni tũrauga hihi tũkwenda ũhoro wa nyamũ ĩyo ĩgĩtwo ĩyo ya quarantine. Maugĩte meramaiga ũgwati-inĩ mũnene wa kũgwatwo nĩ Ebola. Tũrĩa nogu no mũthĩ kanini na kanene nginya arwaru na arĩa me thibitarĩ tumĩte ithuothe nĩgetha tuge no moe quarantine ĩno yake Ebola atware gwake mũciĩ kana atware gwake State House kana ikare nayo Sugoi. Tũrĩa nogu harĩa tũrĩ. Ona ĩrĩ kambĩ-inĩ ya mbirarũ maratũtania kũrĩ na ciana ithomagĩra kambĩ-inĩ ĩno na aruti angĩ a wĩra matarĩ maabitha a mbirarũ. Mimi kitu inanifanya niamke kutoka asubuhi 6:30 ni kuandamana juu ya watoto wetu juu wako hapa Air Force ndio wanasomea na tunaletewa ugonjwa mbaya iwezi maliza torofu hawezi bila mtu kukufa, na president wetu Uhuru Ruto anasaini kitu anajua ni kutua anatua. Kabino ya jeshi kore igitwo kwina primary school hau kwina twana tunini twi hau tuguka tuturehere mũrimũ ũcio mĩciĩ kwina andũ aingĩ mandĩkĩtwo andũ acio nao tumarorie nako kai mũndũ atarĩ tha. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ndũgamano kĩhingo-inĩ kĩa mbirarũ cia Air Force, mũingĩ ũkĩgeria gũtũma ndũmĩrĩri ya kuga matirenda kambĩ ĩno ya kũgũkũ. Kama ni kutua ameshinda kutua na risasi asituue na ugonjwa juu hata hatuna watoto wa kesho, anataka kumaliza watoto wa kesho na amalize jamii ya kesho. Sasa mimi ninasema nikiwa mwananchi wa Kenya, Ruto asukue ugonjwa wake arudishe USA, na akitaka kurudisha USA yeye mwenyewe tunamkuta State House na hatuna tunaenda mbele hatuna nyuma.
handũ-inĩ ha Inooro FM kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Ona aikari kaunti-inĩ ya Kajiado Kabini nĩ mareganĩte na itanya rĩu rĩa thirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Amerika gũkorwo igĩaka gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola na arĩa nĩ raia a bũrũri wa Amerika. Maugĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩgĩtacukia ikinya ta rĩrĩ mbere ya ĩcũranĩtie kũgacĩrithia ikĩro cia iceceni cia ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ici nacio tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Tukihota kurigita hospitali state na dawa ri umwe witu tungigwa ni agite ri Ebola ri igukinya ku igukinyira nginya ciana auria nginya ndagitari ici nginya itire na nginya indo cia kwigitira mona harimo ni kuiguria dawa mathibitari gutuike ati ni kwara itaimu kwata kuika ati guku ni mĩario ya mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo makĩruta mawoni mao ngũrani megemainie na gwakwo gwa kiriniki ya kũrigita na kũiga keheri-inĩ arwaru a mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte gũtirĩ hĩndĩ mangĩnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ rĩa waki wa kiriniki ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga nĩ mĩtũrĩre ya Akenya ĩgũkorwo ĩkĩigwo hatĩka-inĩ nene. Ingiuga ũrĩa wokĩte na idea ĩyo ona agire gũkorwo nĩ mũndũ taratwĩciria gatwĩtaithio wananchi ũndũ tũngĩkorwo gũtirĩ dawa twakinya dawa cia malaria gũtirĩ no nĩtwona twahota kũrehe kiriniki cia Ebola. Ũndũ ũcio ti ũndũ mwega ona tũtingĩwenda ona hanini ti ũndũ ũngĩtũkenia ũthire piũ na ũndũ ũcio ũthire piũ twakena nĩ igoti rĩkũrũgamia ũhoro ũcio rũgamie piũ ũthire kaimana tũtikũwenda rĩngĩ. Ebola nĩ mũrimũ symptoms ya gũkwanja nĩ njũru mũno tondũ ũrambia gũthigina ũkaigua nĩ wambia gũthi ndũrĩ na hinya ciĩga ikaiga hinya mũndũ hau thakame kambia kuma everywhere. Rĩu nĩ mũrimũ ũkoretwo ũtarĩ mwega no korwo he mũrimũ mũru biũ nĩ ũcio. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ mũtongoria witũ wa bũrũri-rĩ nĩkĩ kĩratũma etĩkĩrie Ebola yũkĩte yũke gũkũ kĩrĩirwo mbia cigana nĩ mabũrũri maya manja ciana cirahĩra thukuru haha na tha icio nĩguo marathiĩ kũlunch thibitarĩ ĩyo quarantine ĩyo tũtigwĩtĩkĩra ithuĩ andũ a bũrũri na kwa wa Kenya nĩ bũrũri ũtarĩ na hinya ndũrĩ na megutha ũcoke ũigue atĩ Amerika yuke Trump oke ake thibitarĩ atĩ andũ acio mokae atĩ quarantine gũkũ ũria atĩrĩrĩ kaĩ Kenya gũtuĩkĩte tarĩ kĩrĩa gĩcukĩrio kana gũteo kana dumping site ya gũte mĩrimũ ĩrĩa teno ya Ebola. Ebola nĩ mũrimũ mũru mũno tondũ tarĩu nĩ ũraigua nginya ta kũrĩa Congo. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo ngetwo wa Cuka wa Kĩarie. Ikara ũkĩmenyaga mohoro ma hi na hi na tũgũcokerera ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Itũra-inĩ rĩa Kahĩro kũu Nĩndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũtumia ti Micera wa Githĩ atũire arĩ na matarania thutha wa ciana ciake ithathatũ gũkorwo cioragirwo na njĩra ya kũrumio mbara kiũndũtho nĩ mũingĩ. Nĩ ciĩko ciatabanirio mwaka-inĩ wa 2008 kũrĩa macukagĩrwo gũkorwo matabanĩtie mahĩtia matiganĩte, na mũtumia ũyũ rĩu atarĩirie ũmwe wa ariũ ake ndaigana gũkorwo ahũndũkĩte na mũciĩ agĩikara kana agĩtigĩra marĩa matũngire ariũ a nyina. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ĩno ta ũrĩa tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Anyitirwo nĩ maũndũ maingĩ na gwĩciria na rĩu ũtukũ iyo ona ira ndĩrũrũ ndĩreke ndeciragia ũhoro wao ngona ũtukũ ndĩrona maũndũ mao ndĩ toro. Nĩ Micera wa Githĩ Njando wa mĩaka 79 kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kahĩro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia ũriugaga akoragwo gwakĩririkana mwaka-inĩ wa 2008 ta mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo arĩ nyina wa ciana 8, ciana 7 ci mwana na mũirĩtu ũmwe, no ciana 3 nĩ ciakorirwo ikĩũragwo ci mwana thutha wa kwĩrĩkana atĩ nĩcio ciakoragwo ikĩiya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na mũciĩ gwake kwĩna mbĩrĩra 7 ya ciana 3 o hamwe na mũthuri wake nĩwe Njando Gĩtirũ. Ithe wa mwana wa mbere ũragwo no rĩa anyitwo nĩ kĩmako na agĩtuĩka nĩ anyitwo nĩ irondo cia nda kuma guo agĩcoka agĩkua. Ũtukũ iyo ndakomire thaa ĩmwe ndĩngĩciria ndĩciragia mũno kanitha nĩ thiaga ĩno yakuĩ nani SK Kahĩro. Mũirĩtu wake ũrĩa ũĩkaine ta Peris Wangeci Gĩthĩnji na ũrĩa akoragwo akĩona thengia wa gũkorwo nĩ akoragwo abikĩte nĩ ugĩte amũrũ wa nyina makorirwo magĩthikwo na njĩra ĩtagĩrĩire thutha wa gũkorwo no erĩ makorirwo magĩthikwo wega no acio angĩ makorirwo magĩthikwo na ibenya. Angĩ makĩũragwo erĩ hamwe
omokite mathiko Njora Mugicera ayoka mathiko ma Peter wa Mugunda gatagatĩ kacio mawagiro marĩa atandatũ no John Mugo wathikirwo na kanitha na mũndũ wĩtwo Simon Ngasa aya angĩ toka tũthikĩte nĩrĩa gwakwa kũhana tondũ githambio nĩtigagĩrwo mathiko marũgamana kũngĩthĩ cia barabara gũtiakoragwo na mahoya twamaruta mocarĩ toka tũmaingĩrĩtie gũkũ mũciĩ tũkamaikia marima-inĩ tondũ gũtiarĩ nginya mũndũ angĩtĩkĩra kũingĩra gũkũ nĩ ũndũ nĩmetigagĩra matikoragwo nĩ andũ andu nĩ mugĩte John Mugo nĩ warĩ wa mbere gũkorwo akĩũragwo no nĩabotire gũkorwo agĩtiga mũtumia wake ũrĩa ũĩkaine ta Catherine wa Mutira no ũrĩa akorirwo akĩmũtiga na ciana ithano no kwĩ ihinda rĩrĩ ũrĩa makoragwo magĩceria nĩ David Mwangi ũrĩa akorirwo akĩũrana nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ akorwo akĩonekana matumĩte mĩcitũ inino niĩ ndingiuga nĩ mama tondũ arĩa marĩ maganu nĩ marĩkĩtie gũtiga waganu anake atatũ na makambia kũrĩma irio gũkũ mũgũnda na makambia gwĩcimania kũiga nginya business tũikara twĩna hau tũkĩmakamakaga ona mao nĩ arwarire ironda cia nda niĩ nani ndanyitwo nĩ kĩmako na tigani Ngai ningĩ no tona nĩ mũgĩte magakũnjoraga no nĩ magiririo nĩ UCS nyandigire na ciana ithano na ciana icio nĩ thomithĩtie ciothe wa David Mwangi thirikari no nyenda ĩmũcerie tondũ nĩ etigerie kuma hĩndĩ ĩyo gwatuĩka gĩko kĩu akĩũra ngĩribotĩ nĩ Rũĩ FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kahĩro gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithĩ mũthia thirikari ya Kiambu ũnyitanĩri-inĩ na aikari gĩcagi-inĩ gĩa Kĩganjo kũu nĩ wodi-inĩ ya Kameno Thika nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya gũtheria gĩcagi kĩu mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru matũũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie riboti ĩno ya mwandĩki witũ Moses Ngigĩ tũtirihĩre mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 o muthia wa mweri ruhonge rwa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu rũkoretwo rũkĩnyitanĩra na anyiti itemi angĩ hamwe na aikari a matũũra matiganĩte gũtheria matũũra maya na rita rĩrĩ rĩrarĩ ihinda rĩa gũtheria itũũra rĩa Kĩganjo Thika ũyũ arĩ mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ Andrew Kimani ũngĩrora ta Thika tũkĩambĩrĩria kwarĩ tu andũ aruti wĩra a department ya environment no ũngĩrora thaa ici twĩna andũ makĩria magana matatũ kana mana na ingĩ nĩ yuthi arutwo aikari gũkũ Kĩganjo koguo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnyitaga na mũingĩ ũgĩtĩkagĩra koguo okũrĩa twathiĩ tũkorwo na support ya mũingĩ na ũngĩrora kũrĩa tũrahata tuna andũ a Kĩganjo andũ a anja na arĩa angĩ Simon Lewis akĩũria nũri biacara gũkoragwo na gũthia wĩra wa gũtheria kũrĩa mahũragĩra biacara ciao na nĩngwenda kũria wanabiashara wothe a gũkũ guo Kĩganjo makĩria mũno a gũkũ guo kona 1 kona 2 na kona 3 methage handũ ha gũikia gĩko nĩgetha maikie gĩko handũ hau thirikari ya Kanjo ya county government ya Kiambu ĩtongoretio nĩ Kimani wa Matangi ĩgoka ĩkoya gĩko kĩu gĩothe hamwe nĩgetha tũgerie kũiga itũra ritũ na marĩa matũrigicĩirie wega matarĩ na gĩko kĩingĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkiuga ũyũ nĩ mũbango ũgũthiĩ na mbere nĩgetha gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na ithuĩ ta county we are coming here to offer the support to this, and also make the environment conducive for our people and also to encourage andũ aitũ biashara arĩa anini na arĩa anene that we take care of our environment by how we dispose what we are using ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na nĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo